Ũthuthuria ũrĩa wekirwo nĩ kambuni ya TIFA tarĩki 11 mweri ũyũ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ gĩa 17 kĩa akenya nĩ marakoma matarĩte, gũkũ nakĩo kĩa 29 makararĩra mahinda kwa mahinda. Andũ 265 nĩo morĩtio ciũria ũthuthuria-inĩ ũyũ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri mĩeri 7 kuma thirikari njerũ yoe wathani. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, gĩcunjĩ kĩa 38 kĩa Kenya moigĩte gũtirĩ ũndũ thirikari ĩhingĩtie. Gĩcunjĩ kĩa 54 kĩa arĩa matakenetio nĩ thirikari nĩ arĩa manyitaga mbaru mwaho wa Azimio. Nakĩo kĩa 26 arĩa matakenetio nĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ manyitaga thirikari mbaru. Mathĩna maingĩ marĩa magomeire bũrũri, gĩcunjĩ kĩa 48 kĩroiga nĩ thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra, gĩcunjĩ kĩa 25 gĩkoiga nĩ kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 13 gĩkoiga gũtirĩ na mawĩra. We asked people their education level, we asked if they were married or not, their marital status, their hali ya ajira nini, and then we also asked them if there's any political coalition you support, which one is that? So each one of these 2,065 respondents, we could valisha them with a fulana, with a jersey, so we know whether they are Kenya Kwanza supporters or Azimio supporters or they don't support any. And that allows us to do a correlation calculation so that we can show you for these three groupings as well as total how people answered certain questions. Maũndũ marĩa Kenya moigĩte thirikari hotete kũhingia nĩ kĩgĩna kĩa hasla na gĩcunjĩ kĩa 29. Gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ Akenya othe makauga thirikari nĩ kinyanĩirio ũheani wa bataraitha ya thogora wa thĩ, na ũiguano kũrĩ Akenya othe ũgakinyanĩrio na gĩcunjĩ kĩa 4. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ thirikari nĩ ĩremetwo gũkinyanĩria ũtonga wa bũrũri, mawoni marĩa maheanĩtwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 37 kĩa Akenya. Gĩcunjĩ gĩa 14 gĩkiuga thirikari ndĩhingĩtie maũndũ marĩa yereire Akenya hĩndĩ ya kambeni, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 9 gĩkiuga gĩtikenetio nĩ ungumania na kweherio kwa macira mamwe igoti-inĩ. Harĩ mamĩnĩsta arĩa monekete gũkinyanĩria mĩrutĩre ya wĩra nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki na gĩcunjĩ kĩa 26, minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu na gĩcunjĩ gĩa 10, minista mũnene Musalia Mudavadi gĩcunjĩ kĩa 4, minista wa mathako Ababu na Mwamba na gĩcunjĩ kĩa 4, na minista wa ũrĩmi Mithika Linturi akĩrwo nĩ arutĩte wĩra nĩ Akenya gĩcunjĩ gĩa 3. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.